pharmacist, currently serving in Kiambu County. Yes. Na rĩu kuma rĩrĩa Na twĩrĩgaine thengio nĩ haha, gũkwĩnjĩta asante sana. twaranĩrie. Ĩĩ, nĩ wĩrĩga haha mwĩna ndagĩtarĩ, na gũgĩtuĩka nĩ twaririe mũno ũhoro wa mabataro na maũndũ marĩa mũretia. Hihi na njĩra nguhĩ na ndagĩka ĩmwe, nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria tũtarĩ nake ũrigĩtwo mũgomo ũyũ wothe wa marigĩtarĩ marauga atĩa, na njĩra nguhĩ mũno reke tũrore tu maũndũ marĩa mũrenda inyuĩ makorwo makĩhinga. Ah, thengio mũno tondũ tũtiheagwo kanya gaka ga kwaria. Na ikĩona maũndũ maingĩ makĩhanĩka nginya rĩu mũgucanio wa witũ hamwe na mũnene wa thigari, tondũ twambe tuge he maũndũ twetirie kuma kĩndũ 2013 kuma gwĩ thirikari ta ndagĩtarĩ. Na maũndũ macio nĩ mahinyanirwo mũno tondũ twacokire gũikara thĩ, kũhota gũikara thĩ na thirikari 2017. Ũguo nĩ kuonania nĩ karũgendo tũthiĩte. 2017 ĩyo ti kũheo twaheirwo, nĩ kwĩrĩrwo twerĩirwo, tũgĩcainanĩra na thirikari, na nĩo maigire makĩcain handũ, macain handũ makiuga nĩ mekũ implement. O twetereire ũguo rĩ, COVID ingĩra, tũkĩrwo rĩu rĩ, ũrĩa gũkĩhana rĩ, twĩna COVID, nĩ twambe kwarĩtũha. Tũhũrane na mũrimũ, koguo tũtingĩhota gwĩka ũndũ ona atĩa, tweterere. Since 2017, you are aware, twĩ rĩu twĩ 2024. Ĩyo nĩ mĩaka igana? Ĩyo nĩ mĩaka 7. Twetereire implementation kana ũndũ ũcio tũiguithanirie na thirikari ĩhingie rĩ, o twetereire tũronire tũngĩwĩta na njĩra hũthũ ũcogothi kuma gwĩ thirikari. Wĩna kĩrĩko, na to kĩrĩko gĩa kwĩrĩrwo, nĩ kĩrĩko tondũ tũtingĩametĩkirie ũguo mũno, na tũkĩrwo metĩkĩra atĩ tũcoke twaranĩrie rĩ, tũtingĩametĩkanirie mweri 2017. Rĩu kĩrĩa twekire, twaigire no nginya ũguo tũiguithanĩria mandĩko maya rĩ, matwarwo igoti-inĩ, tondũ nĩ tuonaga hihi magoka atĩa gũgacenjia, na nĩ ma true to the word nĩguo rĩu marenda gwĩka. Rĩu marathirie ũcogothi ndagĩtarĩ ũrĩa warĩkia cukuru wĩtagwo doctor intern. Ona ithuĩ tũtiarĩ tũthiĩ strike, noguo nĩguo twaiga thirikari nĩyo ĩ on strike, tondũ wa mbere ona nĩo matũtũmire kũu, tondũ nĩo marambĩrĩirie ũcogothi ndagĩtarĩ. Maũndũ marĩa mothe metĩkanĩirie, nĩ maraheire ndagĩtarĩ kĩndũ gĩtagwo 91% reduction. Yes. Atĩ? That's what we are talking about, na nĩguo ingĩenda tũiguithie wananchi tati ndagĩtarĩ nĩ gũcogothwo acogothetwo nĩ thirikari ona ataraheirwo kũnyihio. Ũnyihio, ĩ rĩu kiugo wĩtaga okorwo ũraheagwo ciringi 100, wĩ ũrĩheagwo ciringi 9. Yes, hau rĩu nĩho tũrĩ, na nĩkĩo ũrona ndagĩtarĩ menyitĩte kĩni atĩ ũrĩa kwĩragwo na Gĩthũngũ, kaba kaba ũragwo thaa ici gũkĩra ũtũre wĩ ngombo. Ndagĩtarĩ, nĩ tũronire ũrĩa warĩ CS wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe, thutha wa gũtuĩka we nĩ araugire ngirimiti ndĩekĩrirwo ego, no nĩ araugire ngirimiti ĩyo yekĩrirwo for political reasons, tondũ twathiaga ithurano-inĩ, na yekĩrirwo ndĩarĩ atĩ ya ũma, yarĩ tu ya gwĩkĩrwo ya kũmũkenia. Rĩu hau na ũrĩa mwatuĩka rĩu nĩ mwaikio gatagatĩ wa ũteti wa bũrũri na ũtungati wanyu kũrĩ mũingĩ rĩ, ĩyo rĩu yamũtiga ha? Kĩrĩa ingiuga rĩ, reke tuge noguo nĩguo ngwĩra wananchi. Ũhoro wa ndagĩtarĩ nĩ kaũndũ kanini mũno, nĩ very minute mĩrigitanĩre kana ũrĩa twagĩrĩirwo gũtwara bũrũri ũyũ kĩmĩrigitĩre. Ũngĩona ndagĩtarĩ agĩcogothwo, rĩu nĩo matagĩtĩtwo, tondũ ndagĩtarĩ ũyũ rĩ, akorwo e mũkenu kana akorwo e mũrakaru rĩ, thirikari yarĩkania nake kũmũtũma rĩu kwĩ mwananchi. Koguo nĩ matweterera ũrĩa tũkagũa kwao rĩ, nĩguo gũgũkorwo. No rĩu njuge atĩrĩrĩ, hau ha Mutahi Kagwe, no wega na nĩguo ndakwambĩrĩria, agreement icio twaciambĩrĩirie kuma 2013, no ciokire kũrĩkĩrĩra 2017. Ndarĩ ho, no no wega tondũ nĩ aretĩkĩrire ciĩho, na tondũ nĩ twamenyaga ũguo nĩ political rĩ, na no njũrie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maigana maybe thirikari ĩgiugaga na on political nĩ marĩkũ? Kwa twakinyire ha twĩyũrie ta country atĩ tũcainanagĩra na ũhoro wa ũrigitani for political purposes? Twakinyire ha? You get? Rĩu ũngĩra maũndũ marĩa tũretia rĩ, Ũngĩkorwo twĩ thaa ici twĩ 27 2024 rĩ, na maũndũ macio marĩ ma 2013 rĩ, ndagĩtarĩ ena kĩhoto gĩa kuga atĩ yarĩ for political purposes? Na angĩkorwo yarĩ for political purposes rĩ, tũraregire gwĩtia hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano kĩrarĩ gĩa 2022 nĩkĩ? Ya. Koguo rĩ, kwaria ũhoro wa atĩ kĩrĩa twetĩtie 2017, ona ĩkorwo economy harĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, tiyo tũrĩ thaa ici. Yes. Tũgĩcoka nĩ tũronire nĩ mũrerirwo nĩ Felix Koskei 70,000 nĩcio ithuĩ ta thirikari tũngĩ afford. Wamba gũkunda maĩ. Reke ngwĩre, Nyox, ũngĩenda kuona gĩtĩo kĩrĩa thirikari ya Kenya ĩngĩhe, ta rĩu ũraigua ũhoro wa UHC makĩaria ũrĩa mĩbango ĩrĩa menayo ya ũhoro wa gũthondeka na kwagĩria ũrigitani wa Kenya, ũgima wa mwĩrĩ, or the health of Kenya. Ũguo wenda kũũmenya ũhana atĩa, wĩigue the connotations kana mĩario ĩrĩa menayo kũrĩ ndagĩtarĩ, tondũ ndagĩtarĩ nĩwe ũka implement. Koguo rĩ, ũngĩigua akĩaria ũguo rĩ, ũmenye nĩ gũthũkia marenda gũthũkia the health sector. Na gũkwĩra ũguo, Nyox, because sometimes nĩ twaragia maũndũ maya for na igua ndaigua ũru mũno tũgĩkinya handũ tũraria tarĩ for political purposes. Niĩ no nyende wananchi o menyewe marie how much they have lost, kana matete indo cigana na mĩoyo ĩrĩa tũtete kuma hĩndĩ ĩyo 30 days cia mũgomo wa ndagĩtarĩ, tondũ no tũkorwo tũraria tarĩ ithako, but the Tũtirĩ na impact ithabu. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũgĩa mwana, mũtumia ũrathiĩ kũgĩa mwana rĩ, arakora arebangĩte mĩeri 9, tondũ nĩoĩ ena responsible thirikari, nĩ akaheo Linda Mama, nĩ agacoka athiĩ gwa thirikari. Linda Mama ndĩraruta wĩra. All at once gwacenjio rĩmwe, aerwo rĩu mĩeri 9 yaku yakinyanĩrĩra harĩa ũragĩa mwana nĩ harĩa hena strike. Thaa ici kũgĩa mwana handũ hega, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ handũ private na ndarĩhe less than 20,000. No No nyende more. kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ aigana ndĩrahũragĩrwo thimũ handũ hangĩ thibitarĩ itekũgweta, mũrwaru nĩoka, akinyaga thibitarĩ, a health center, kwĩna nurse, yes, no nurse arora rĩ, arona kesi ĩno rĩ, ĩno nĩ ya ndagĩtarĩ, nĩ ya CS. Rĩu aramenya ndetĩkĩra mũrwaru ũyũ aingĩre thibitarĩ, tondũ nĩ soja wamwĩra ũka hahe na mũrwaru, he mũtumia ũragĩra mwana haha ngĩti-inĩ. Akinya rĩ, aramwĩrire, "Ndagĩtarĩ, ona niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ, gũtirĩ ndagĩtarĩ gũkũ, riba." Rĩu rĩ, ũrĩa ũramũrehete rĩ, to ararĩ mũcamaria mwema rĩ, arambia kũria soja atĩ thibitarĩ ĩngĩ hakuhĩ ĩkũ? Aramwĩrĩra ya thirikari. Nake mũndũ ũrahĩtũka hau wa nduthi aramwĩra atĩ kũu tũtingĩthiĩ, tondũ nakuo no kũgome. Rĩu ara Muoyo wa mũtumia ũyũ na wa mwana rĩu wĩ hatĩka-inĩ, watigwo moko-inĩ Na mao. kau nĩ kaũndũ kamwe tu. Rĩu maratũhũragĩra thimũ makanjũria atĩ tũngĩka atĩa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Nyox, korwo nĩwe niĩ rĩ, ũngĩrekire atĩa? Ta njĩra. Na Na ndwĩigĩra maũndũ mũndũ macio wa nĩmo kũmwĩra thiĩ marahanĩka. private ũthiĩ Maũndũ macio nĩmo ũkarigitwo. marahanĩka rĩu. Rĩrĩa ndaigua ũkĩnjĩra atĩ nĩ twakinyire handũ nĩ tũra politicize health is so painful, by the way, is so so painful, tondũ maũndũ macio korwo matarwo, tondũ ndĩronire mũthenya ũngĩ tũkĩarie ma twaramĩrĩ hĩndĩ njohi ĩrarĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga, ĩĩ. Kũrakua ta marĩ andũ, tukĩrĩa marĩ mathandũkũ mabangĩtwo, na ũgĩtua ũhoro ũcio ũgĩtuĩka nĩ very serious. Thirikari nĩ tũhete stock, to maratinda magĩtwĩra that days tũtiraima harĩa tũrĩ, na no marathiĩ na maũndũ mao. Nĩ matũhete stock Statistics cia kana andũ arĩa statistics cia andũ makuĩte. arĩa makuĩte, kana mũndũ ũrarĩ arebangĩte thibitarĩ, tondũ nĩ akoragwo eyandĩkithĩtie NHIF yake akamĩkĩra thibitarĩ-inĩ ya thirikari rĩ, rĩu wathiĩ ndũngĩthiĩ gũthondekwo private rĩ, na nĩ ũrĩhĩte NHIF yaku rĩ, mbia iria ũrarĩ ũrĩhe ũrathiĩ private rĩ, ũrarĩ ũrĩhe ciringi 500, ũrathiĩ ũrarĩhio 10,000 rĩ. Thirikari nĩ ĩratũhe stock Kenya atĩ marate mbeca cigana, kana ũndũ ũtarabangĩte, ũndũ no nĩwe mũrimũ ndũkoragwo ndũkaga wĩharĩirie rĩ, na andũ aya ũrambia iria warĩhĩte, tondũ nĩwamenya nĩ wĩbangĩte na NHIF yaku na ũgĩkĩra wĩ thirikari-inĩ ya thirikari rĩ, rĩu ũrerwo ũthiĩ private rĩ, matiũĩ Na ũhoro kandi ũcio rĩ, ona na kandi ĩyo ndĩrahũthĩka ndĩngĩhũthĩka NHIF rĩ. tondũ Ũrarĩ ũrĩhe 500, no we nĩ ũrebangĩte tondũ nĩwoĩ NHIF kana social Health ĩyo yaku ũrĩhĩte nĩ insurance yaku. Maũndũ macio mothe, statistics icio nĩ tũronio, tondũ no ũndũ no wega gũkĩra mũthenya ũmwe o ũguo akĩnjĩra Kosgei nĩ araigire we State House na no athiĩ na insurance. Ta ona nĩ agĩtige gwĩciria ũhoro wa ndagĩtarĩ, ta twĩre atĩrĩ, nĩ atwĩre atĩrĩrĩ, moke na statement kana ũguo Japhet Koome araika agoka ageka statement akaiga ndagĩtarĩ nĩ maragoma. Nĩ okĩte nĩ oke statement aige atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, nĩ andũ aigana ĩra lose every day, kana nĩ andũ aigana maratuĩka cionje tondũ wakĩaga gũthondekwo rĩ, wagĩa accident rĩ, wage gũthondekwo in time time harĩa ũkuhĩrĩirie thibitarĩ ya thirikari rĩ, ũgathiĩ private rĩ, nĩ watuĩka kĩonje rĩ, mũndũ ũcio ararĩ arutire wĩra thirikari rĩ, maũndũ macio mothe nĩ maratwĩra. Twĩna ndagĩtarĩ ũrĩa ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Karegwa Peter, na nĩwe tũraria nake ũhoro wa mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa ũcũngĩrĩire ikuũ cia Kenya, na Kenya aingĩ magakorwo me mĩciĩ-inĩ, mũndũ arigĩtwo nĩ tondũ nĩ gũturire, ndoĩ gũtwara mũrwaru wake kũ. Amwe mararĩra na arwaru ao nĩ tondũ wa kũrigwo nĩ coke tũrore kũ. Nĩ tũroranagia kĩũria kĩa mũtumia rĩrĩa atuĩka nĩ akinya kũgĩa ihinda rĩake rĩa mwana. Tũrarĩ na mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba wa kũrĩa mwena wa Kisunguzi, agatũria ĩ tondũ mũtumia nĩ ohete nda rĩ, nĩ ekwĩrwo eterere tondũ nĩ gwatuĩka kandi ya Linda Mama ĩka activate thutha wa mĩeri hakuhĩ 3 rĩ, nĩ ekũhota gweterera? Ĩ mũrwaru ũyũ nĩ arahota kũmenya atĩ angĩrwara, tondũ nginya nĩ atũire arĩhete insurance, hihi nĩ egũthiĩ kũrigitwo? Na tondũ no arerwo no nginya athiĩ na mbere na kũmĩrĩhĩra ona rĩu ĩtaramũtungatĩra rĩ, nĩ tũcoke tũrore kũ. Tũgĩcokereria na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Karegwa, nĩ tũkũmũ Kana andũ arwaru aitũ tũtirĩ thibitarĩ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ. Rĩu kĩrĩa Japhet arenda nĩ gũtwĩra atĩ kirai, mũtikarie, tondũ nĩ maramenya twĩna kĩhoto, na rĩu nĩkĩo matarenda tũnegene mũno tuge kĩhoto kĩa ndagĩtarĩ nĩ gĩkĩ, nĩ gĩkĩ, nĩguo wananchi matigeke atĩa, matikamenye. Koguo mũrũrũngano ĩrĩ o kuo, na ũguo gũkwĩrĩte we have lost a lot ta mandagĩtarĩ. Tukiuga tweciragia anga tũgĩthoma ũrĩa tũthomithagio na discipline na tũkerwo mĩtarĩrĩrie twaguo gũtwara maũndũ rĩ, ona thirikari noguo ĩgatũtiriti, no nĩ twacokire kũ realize arimũ ndĩronire nĩ marandĩkirwo ũguo. Rĩu tũkonania anga maũndũ mothe magathiĩ ũru tũrĩ o thibitarĩ, na nĩ ũũ arwaru magoka kũũria nĩ ithuĩ, to maita maingĩ no twarie ma, na no nyende arwaru maingĩ ona mahũre thimũ. Maita marĩa maingĩ nĩ marĩa tũthĩnĩkaga twĩ nao. Ũroka na mũrwaru waku, ũkageria kũmũiguithia wakikora gwa thirikari, thibitarĩ ĩno rĩ, nĩ njũĩ ũrenda gũthondekwo igego, no ndingĩenda gũgũthondeka igego tondũ hatirĩ na x-ray, tondũ gũkorwo ũgĩthiĩ gũtheca cindano harĩa hatagĩrĩire. Tũgakorwo tũgĩciria nawe tũgũteithania atĩa. Maũndũ macio mothe tũgeragĩrĩra na arwaru aitũ na a Kenya na nĩ moĩ. Koguo na rĩrĩa marona tũkĩnegena na ndamera ũũ ũhoro wa the health, ũgima wa ũgima mwĩrĩ wa mwĩrĩ wa Kenya, ona mationete maũndũ. Ũhoro wa ndagĩtarĩ nĩ kaũndũ kanini mũno, na ũngĩona thirikari ndĩrĩ ready Kũdeal na- kũdeal na kau kana kũrehe kĩhonia, he maũndũ maingĩ mũno me mbere itũ tũtangĩhota kwaria to macio rĩ. Niĩ ndĩ health worker, ndathiĩ rĩ, ndute wĩra wakwa, no Ũrĩa kwĩna indo gũtariĩ indo nyingĩ nyingĩ thibitarĩ. Mũno ingĩaria, ona ũhoro ũcio wa NHIF, tau nĩ tũĩ tau ũguo wakĩigua nĩcio nĩ ũhoro wa wanasiasa. NHIF cimwe ciraruta wĩra. Rĩu ndingĩambia kwaria icio tondũ nani mwĩ mwenyewe rĩ, ta ndagĩtarĩ rĩ, nĩ mũhinyĩrĩrĩku makĩria. Nĩ kũratuĩka Reke njuge atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, nĩ nyonaga thirikari rĩmwe ĩgĩtĩkĩra wananchi advantage, na no wega. Niĩ no nyende arwaru maige haha, mahũre thimũ maige angĩkorwo matikwenda ndagĩtarĩ agathiaga ona ũrĩa rĩrĩa ũtarĩ wĩra, kaũndũ karĩa ũgathiaga ũgeka rĩ, no nyende mambĩrĩrie tondũ ũguo nĩguo gũgũthiĩ, by the way. Ũguo nĩguo ĩyo nĩyo siasa ĩrĩa yambire kũhũrwo nĩ thirikari icio ingĩ. No ta ũrĩa ũiguaga mwarimũ akiuga wamũgiria ethe ciana athomithie private, ekũhingũra nduthi. Angĩkorwo thirikari ĩyo yenyewe no yende tũciganage, twahinga wĩra tũgathiaga kũ tũhingũre matatũ ya ũguo noguo tũngĩka, na rĩu nĩho tũrorete, tondũ health sector right now. Na nĩ ngũkwĩra ũndũ ũngĩ, macio nĩ maheni ma thirikari, tondũ ũndũ wa mbere ĩyo nĩ strategy yao. Ona twarora na ona tuĩka no nyende ũnjĩte rĩngĩ twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa NHIF rĩ, twarora mũbango ũrĩa wĩho wa thirikari thaa ici nĩ kũ empower indo igĩrĩ, private sector na kũ empower private insurances with this insurance Kandi cia ũrona insurance, cirathiĩ na mbere. Koguo kuga nĩ private rĩ, ngũrie Nyox, angĩkorwo uma na 1000 rĩ ya gũthiĩ thibitarĩ rĩ, wathiĩ gwa thirikari wagwo kũrĩha 200 rĩ, no wathiĩ kwa private wagwo kũrĩha 2000 rĩ, ũthiaga private nĩkĩ? Nĩ kuonania Services. ũndũ wa mbere, what the government is offering is Substandard. substandard. Koguo ona noguo heaga andũ rũtha ngamera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wonire tau thirikari yarehire gĩthomo gĩa burĩ, nĩguo cukuru cia private nyingĩ ciahingũrirwo mũno, kana nĩ kũhingwo ciahingirwo? Nĩ kũhingũrwo Nĩ ciahingũrirwo. Kũhingũrirwo tondũ quality nĩ yathire thĩ, na no wega. Rĩu ũngĩona rĩrĩa ĩyo ĩkoragwo indicator, tũmĩtaga indicator, nĩ kĩonania gĩa kuonania kana mathibitarĩ maitũ nĩ mega kana ti mega. Rĩrĩa wona private nĩ nyingĩ, nĩ mathondeke wĩra public wega, atĩ mũrwaru arora akandigania hau agatiga gũthiĩ private, agathiĩ agathiĩ kũrĩa public. Reke njuge ũrĩa niĩ nyonete. Nyonete ũcogothi na ũirano na thirikari ĩteciragia wananchi. Nĩ ndĩramakio na tondũ tũgĩthiĩ mũno tũtieciragia thirikari ĩkoragwo ĩkuĩte wananchi ũguo, tondũ ũngĩkorwo na ma na ma na ma 33 days, mũthenya ya 34 Ũtarĩ andathiĩ. Na ũndũ ũcio maũndũ mothe nĩ normal, tondũ ũkui nĩ ũrathiĩ wega, no no nyende kũmenya tau ndĩronire ira, ndĩroragĩra ngona accidents cio rĩtuĩka nĩ nyingĩ mũno, rĩgatuĩka nĩ crisis. Andũ aya magĩa accident marathiĩ kũ? Nĩ twĩyũrĩtie, what damage are we leaving? Tuigaga njiguĩte president akiuga atĩ andũ aingĩ mathĩnaga within a second nĩ ũndũ wa indo, tondũ nĩ warwara kamũrimũ ũtangĩhota gũthondekwo. Rĩu thirikari thaa ici rĩ, thibitarĩ cia thirikari citiraruta wĩra. Nĩ andũ aigana marathĩna? Ũguo nĩguo ingĩũria. Thank you very